Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitania na ithuĩ rĩ nĩ itĩna rĩa mũthia tabarĩra ya Kiigunyi kĩa Wonjoria. Ha tuthia na mbere gũtikunia mĩeke ĩrĩa ĩkuo ũngĩhũthĩra nĩgetha ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtherema. Maita maingĩ tũrathiĩ na mbere kũmenyithia nĩ atĩ ũthundũri wa mĩtambo nĩ ũthiĩte gũkorwo ũkĩhũthĩka na njĩra nene mũno. Kũrĩa andũ aingĩ mũno marahũthĩra mathaa manini gũkorwo makĩonjorithia na njĩra ya naihenya. Na mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mũtambo ũmwe ũngĩtũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩonjorithia ona ningĩ gwĩka maũndũ maitũ na ihenya nĩ tũkũmamenya gwa kahinda gatarĩ kũnene. No tũgĩthiaga goro ũguo nĩ tũthiaga na mbere gũkorwo tũkĩanĩria nayo kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook. Nĩ twandĩkagĩra ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra 21182 ona ningĩ no thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi kĩa Wonjoria ona kana Google wa Karanja MC waranĩria hamwe nani nĩ tũgũcokia ngatho. Otoguo ndakumenyithia ndakwĩra nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ mĩtambo nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩthundũrwo ihinda. Rĩu nĩ kahinda kanini tu maũndũ mothe makorwo magĩkagwo thimũ-inĩ na nĩkĩo tũrĩiga atĩ andũ nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo magĩkorwo me digital. Mũthenya ũmũthĩ ndĩna mũgeni ũgũtũteithĩrĩria ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere gũkĩona parking kũhĩtũkĩra mĩtambo itũ ya thimũ. No tondũ we haha rĩ nĩkĩo tũtarĩria arĩ we mwene. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ngwenda ũgeithie mwĩrori wakwa, mwĩre rĩtwa rĩaku na ũcoke ũmwĩre wĩra ũrĩa ũrutaga. Wĩ mwega mwĩroreri. Hama rĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Githae, nyumĩte parking finder. Wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ wa gũtũma matereba mahote kuona parking na arĩa mena iwanja mahote kuona customers arĩa nĩ matereba marĩa maretha parking. No wakorwo gũtarĩria wĩra ũrĩa makorwo mũkĩruta. Rĩciria ta rĩrĩ ti rĩciria ũngĩkora rĩna Akenya kana rĩna andũ aingĩ mũno. Mũkĩrĩa atĩa na rĩciria rĩa kũhingũra atĩ kambuni ĩngĩhota gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria andũ gũkorwo makĩona parking? Rĩciria rĩu rĩokire kĩmahĩtia tondũ twathiaga taũni mũcemanio. Twathiĩ taũni tũkĩaga parking twarĩ na arata akwa arĩa tũrutaga nao wĩra. Rĩu tũgĩona to ithuĩ tũrathĩnĩka nĩ thĩna ũyũ. Tũgĩkora atĩ andũ aingĩ marĩ na thĩna wa gwetha parking. Ũgakora mũndũ arahũthĩra mathaa maingĩ agĩetha parking. Rĩu tũkĩciria atĩrĩrĩ tondũ background yakwa na ya arata akwa nĩ rĩu background yakwa nĩ computer science. Tũkĩona nĩ njĩra ĩrĩkũ tũngĩhũthĩra technology gũsolve thĩna ũyũ wa parking. Nĩkĩo tuokire na rĩciria rĩrĩ. Rĩu mũgĩikara thĩ mũkĩona nĩ wega mũkorwo mũgĩũka na rĩciria rĩrĩ. Hihi thutha wa gũka na rĩciria rĩrĩ nĩ mathĩna marĩkũ mwenda gũkorwo mũgĩsolve? Thĩna wa mbere nĩ mathaa. Ũkoraga mũndũ arate onakorwo nĩ ndagĩka 10 ũngĩtara ndagĩka icio 10 mũthenya rĩ ũmweri ũgũkora mũndũ ũcio nĩ atete mathaa 5 mwaka ũgakora nĩ atete mathaa maingĩ mũno. Rĩu rĩ ũndũ wa mbere nĩguo mathaa nĩ mbeca na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ tuokire na rĩciria rĩrĩ nĩguo tũhote gũsave mathaa. Rĩa kerĩ nĩ mbeca. Ũkĩũrũra taũni na ngari yaku atĩ nĩguo wethe parking nĩ wahũthĩra betũrũ. Na betũrũ ĩyo nĩ ĩrutaga ndogo. Koguo o ũguo kinya marĩa matũrigicĩirie no marathũka. Koguo nĩkĩo tuonaga mathĩna mau no tũhote kũmasolve. Na ngwĩciria rĩu nĩ rĩciria rĩega mũno kwanja nginya ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ environment. Rĩu nĩ wega tũkorwo tũgĩcia kwĩna andũ arĩa maratwĩrorera no amera ũhoro wĩgiĩ mũtambo. Na hihi ti andũ aingĩ mũno magĩkorwo makĩmenya mũtambo ũyũ tũratuĩka atĩ nĩ ũrĩtuonagia parking rĩ. Hihi ũngĩtua kũmũtarĩria nĩgetha makorwo makĩnyita wega rĩ ũngĩmatarĩria mũtambo ũyũ rĩ ũhana atĩa wĩra waku? Mũtambo ũyũ nĩ application ya thimũ. Ũngĩkorwo nĩ ũrathĩnĩka nĩ ũhoro wa parking mũndũ athiaga o Play Store ũkahota gwetha rĩtwa Parking Finder Kenya ũkona application ĩyo nĩ free of charge koguo no kũ-install na ũkorwo thimũ-inĩ yaku. Na rĩu wĩ thimũ-inĩ yaku rĩu nĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota nĩ ũkũhota gwetha parking na njĩra ya ũhũthũ makĩria. Nĩ njũĩ tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ tũngĩingĩra thĩinĩ wa mũtambo na tũkorwo tũgetha parking. No njĩtĩkĩria ngũrie hihi customer arĩa mwakoragwo mũrongoreirie rĩ mũrongoreirie customer arĩkũ? Customer arĩa tũrongoreirie nĩ andũ arĩa marĩ na ngari maretha parking na andũ arĩa mena iwanja mangĩhota gũci-convert cituĩke parking kana mũndũ wĩna kĩwanja kĩ idle no oke at least oke akĩre kĩwanja kĩu thĩinĩ wa mũtambo-inĩ witũ na nĩ tũkũmũhotithia gũkinyĩra matereba mahote kũ-book parking na magoka magapark. Rĩu nĩkĩ tũthiĩ kinya gwĩkinya nĩgetha tũkorwo tũgĩtarĩria mwĩrori na akorwo akĩnyita. Nĩkĩ tũthiĩ he mũndũ ũyũ wĩna kĩwanja na kĩwanja gĩkĩ nenda gũkorwo agĩgĩthondeka parking. Hihi mũndũ ũyũ rĩ mũmwĩcirĩtie atĩa? Mũndũ ũyũ rĩ tũmwĩcirĩtie kĩwanja kĩu ti wega gĩtinde gĩgĩikara hau kĩ idle. Koguo rĩ agũka ekĩre kĩwanja kĩu ekĩre description harĩa kĩwanja kĩrĩ na agĩkĩra mũtambo-inĩ witũ kumania na hau wĩra ũcio gũkorwo wĩ witũ nĩ tũkũmwethera matereba marĩa maretha moke na arabu nĩ arĩhotaga kuona matereba ũmũthĩ maingĩrĩte maigana na mbeca iria cingĩrĩte nĩ cigana na akahota kũ-withdraw thimũ-inĩ yake na njĩra hũthũ. Nĩ wega tũkorwo tũgĩtarĩria mũndũ wĩna kĩwanja hihi mũtaratara wake wa gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa mũtambo ũyũ rĩ ũhana atĩa? Ũndũ wa mbere agũthiĩ Play Store
athie ethe ritwa parking finder partner alafu ahote kuinstall application hiyo thimu-inĩ yake amekira thimu-inĩ yake no details agwikira akire kuria kiwanja kiu kiri na no ekire mbica cia kiwanja niguo matereba makona kiwanja giki kiha na kihana atia na security na ugitiri uria kirite yani security thiini wa kiwanja giake tando ningi ti wega mundu ekire ngari iria athukumeire na hinya akagura yuke thukio kana yuke iyo koguo no nginya auge kana ni ekirite security thiini wa parking lot yake yoneke twiciri horo wigi charges mundu uyu wina kiharo giki muramo charge mbeca cigana nigetha akorwo kiamukira motungata manyu ku download app na kuingira ni free of charge no riu twakiingira kuu nituthia tukaria nake na tukaiguithania commission iria turionaga kumania na hau uguo ni kwe muna commission kuri na kuringana na ngari ingira thiini wa kiwanja kiu cietukire mutambo wanyu kuringana na uria kiwanja kiri kana ni ekirite security kana ringi no kiwanja gi plain riuguo koguo nitukwaria nake tando mundu na mathina tofauti tuote tuonania ati tuguteithania nake na ihenya na second 30 ihe undu burateithia mundu wina kiwanja gukorwo ati ni thondeka kiharo giake na parking njega nginyarie standard ati andu marethia uko parking ngari cio kundu kuu nitumuheaga advice ya uria kiwanja gibataire niguo nake ndereba ndagakona thina ati aiga ngari yake akamenya aigite handu safe nituramuhe mataro na ihenya riu nigetha tuthire kwi ndereba watu mwina application ira kuregiteithia ndereba gukorwo akiona parking nayo application ino ri ihana atia ya ndereba nayo ni application o waguthi o Play Store download no ku register halafu ni ikoragwo na maundu matatu tu no gwetha akoe Nairobi akauga atiriri ndirenda gwetha ndi Nairobi mwena uriku akona parking iria ciothe ci hau akacagura parking iria arenda agekira details ciake cia ngari iria arathie gu park na mathaa maria aga park akoni ta kuma thaa 4 kinya thaa 7 ni mathaa meri koguo mathaa mau meri no mwakurihira na akurihira o thimu-inĩ yake tando ni tumenyitithanitie na M-Pesa koguo aguthia arihire hau na ariha mwene mundu uria wina kiwanja ni aguka oka one mundu uyu ni ariha koguo no ukaigire na aigire na alafu riu riria riuma no kuma koguo ni njira huthu muno ya kupark no akorwo gitari horo wigie mutambo-ini uyu hihi niki ni nditwirire fund enda ukorwo getha parking hihi charges cia mutambo uyu ri hihi ni extra kuringana marĩhi maria tukurĩha no iria cia kawaida gutire mbeca ciongererekete no mbia iria cia kawaida iria urihaga icio no cio ukuriha hihi mwikite ati nigetha gutigirira ati mutambo uyu already wina ugitiri mwega wa kuigana tondu kwina turia nime makorwo meho na ningi muraensure ati ona parking cia cikorwo cina ugitiri undu wa mbere kuringana na tradition uria parking ikagwo uria yekagwo na ku miaka ya 1980 guticenjetie muno na nikio riu twiciritie gucenjia turehe uhoro wa security thaici uiguaga mundu ara park akagatinĩrio karatathi ati ni kwari onania ringi akiuma karatathi no mundu no athia fake koguo ithui uria tureka no nginya ukorwo thimu iria wingirire nayo no nginya ume nayo na wonanie screen hena QR code ira generate hena receipt iyo niyo huthikaga mundu kuingira na mundu akiuma na receipt iyo ina security features iria twikirite such that gutire mundu ungihota gukofia ni wega njuririe mundu hena mundu ronjuria atiriri njuririe kiuria unjurie kana mundu angenda gukorwo akibook parking yake oya o mweri ni muri na services icio kwina services icio no turathie tuongereire tando urakora o handu hena mahitaji mangi agiko ni urenda kubuka mweri no uhote na kinya ni kuri andu ringi una utuku mugima ukahota kubuka utuku mugima ni ukuhota kubuka kama kumena na ikuru arenda ukonjuri kana muko na ikuru no na yagoro nginyithania kiuria giki hihi motungata manyu motete ukorwo mukimenya agororokia kundu guothe bururi-ini currently twambĩrĩirie na muciĩ wa Nairobi no ni turathie tukiothiaga mĩciĩ ingĩ turathie already kinya ni twina parking muciĩ mwena wa Mombasa turada kumana within like 5 to 12 months tuko twi mĩciĩ-inĩ yothe ya Kenya tuhote gutire handu mundu Kenya angigia na stress ati ya parking tuko ni tumukite maundu mau mothe ma parking na no wega muno guthi na mbe kugana kioneki gitu nigetha na tuthi na mbe ko tukimenyo na kioneki kyanyu hihi otogo turathi na mbe kumukiuga ni muri na partners muranyitanira nigetha gutigirira ati motungata manyu makwa magikinyira andu ingi partner ya twinao a mbere ni acio mena kiwanja
kana andu mena biashara na parking ciao citihuraga ona kwina kambuni ciina wabici ciao no kuuthi mena parking citakoragwo na andu riu tukona atiriri oria ngari cirongerereka muciini wa Nairobi na miciini iri ingi ugakora ati ngari ni cirongerereka no parking citirongerereka riu thina ucio kihonia kiaguo ni guthie turore parking iria citahuthikaga muno kana ringi mundu ena kawanja kiaido riu hau niho turathie tugoka ucio niho turapartner nake wa mbere uria ungi ni turapartner na riu tariu services ciringi ta cia bengi na ki niguo riu andu mahote tariu na kuriha na thimu na njira huthu no wegora tuko tugiciro horo igie kambuni ringi torgo oreigane ati ni kwiri kuretwo kwina thina thini wa county government hi mungotata kunyitwo baru ni county government istiganete nigetha muingire thini wa system cianyu na motoko mukimateithiria gukora makia mbeca cia parking ona itekora riu kuria tugwika uria tuthondekete system ine itu no tuhote kumoya na mahote ku manage parking ciao ciothe na njira huthu koguo basic system itu iridi koguo no gutire na infrastructure iria cirendekana ni infrastructure cirahuthira mbeca nyingi no kuhuthira thimu na njira iko njega na kumasavera ringi mbeca iria mateaga mwena-ini wa parking wakora ringi mundu ara park na ndararĩa no ungikorwo ni rahuthira thimu platform ino mbeca iria ciothe cioekete ni ukuhota kuona ni cigana na ni ngari cigana cipakitwo ni gwenda kunengera kanya nigetha ukorwo gitwira kioneki kianyu kira mwena kioneketha kumwatithirio na thirikari gukurekia kiamukira mbeca na ningi ukiuga cigo ciaku cia mwisho kioneki gitu ni kia mbere ni ndereba ndakana thinike ori ni parking agakorwo akimenya hindi ciothe agakorwo ni arenda ku park kwina parking faida njira ino ni njira huthu na njira ikumuhotithia kuona parking na njira ya huthu makiria muno koguo ni turenda mundu agikorwo ena kiwanja agikire parking faida ini na ndereba agikorwo ni urabatara ku park no guthie platform ine itu ni kuona kiwanja giaku na uhote ku park na njira ya huthu biu kireke ni wego uri gikiuga cigo cia mwisho na turi thiini wa msimu wa thiguku ukithiria customers anyu uhoro wigi thiguku njega thiko ciako cia mwisho ni kumuwishira Merry Christmas mukina thiguku njega na time ino ya thiguku mu enjoy na family yanyu tigute mathaa mugietha parking ni wega muno tugacokia ngatho cia mwanya tondu wa gwitikio na guthundura undu toyo tithe ni undu wa mwanya muno ti mundu arekorwo wakigike na thimu congratulations ne tumwita muthi na mbeko mukitutariria murori wako turatha na mbokura thimu ino no ikorege guteithiriria gwika maundu manene twataririo riu parking ino ukorwo kimetha thiini wa thimu ine yaku no tie gutindokirura kundu ngurani ugetha parking hatari nganja no turakinyukia ikinya rimwe no tuguthi na mbeko tuguteithiriria ati mathaa maku na korwo kimate o tura mwikuigire mathaa ni mbeca riu tikire tuko tukirora ciringira nguri kana iri ingi ningi ni wega tuko tukirora shares iria ciongereire iri thiite na mbere na kuhotoma tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu twanite na ithuĩ thiini wa tafara ya Kiigunyi kia Wonjoria hena kiriko twarire nawe ati no nginyo kinyukia ikinya ria Wonjoria ni tuguteithiriria guthi na mbere ko ikinyukia ikinya riu hatari nganja ni twacokia ngatho undu ro wothe wina kiambiria ndoga kirikiro ni gutigana thimu ya muthenya umuthi ukwira atiri kuruta ti gucokia hingo ciothe waruta kindu thiini wa biacara-ini yaku ona kana waruta thiini wa muhuko waku ndugiticokaga ugu ni kuga atiri ukiruta biacara no githina mbeko kionjorithia ni wega muno kindu kire uraruta ureka ni ukurehera faida thiini wa biacara-ini yaku na ureka ni guthina mbeko iguteithiriria guthina mbeko kigacira icumi tondu kuruta tugucokia handu-ini ha producer wa program no gutwa mucai na riothe matwa muthenya umuthi kwa kugacira tugukwira atiri thiina wega tigwona wega raria thayo itigiragia andu makonana ni njitagwo Ngugo wa Karanja mumbui wa bare ya marigo thiina mbere na gukenera thiguku yaku.